Monanio-ini ma urimi wa indo ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyatta kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo arimi arĩa magucagĩrĩrio nĩ ũrimi megwĩkinyĩtie gũthoma ona gũcenjania ũũgi. Ũrimi wa marenge, kahũa, ngandania, ũkĩ o hamwe na thungura nĩ gatagatĩ ka indo iria arimi mekwĩyumĩrĩtie nacio gũthomithia arĩa marambĩrĩria ũrimi. Ati muti ucio ũngĩtua kathango kamwe tu kanini ikombe ta ithatũ ũguo wawĩkĩra ndubiarĩ ũgatuĩkĩo nĩ cukari. Cio nĩ ũndũ wa mbere na thoma mũno. Na njuki icio nĩcio itũmĩte rĩu mbũka gũkũ nĩ monia andũ thomithia andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩithia njuki na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta ũkĩ na indo cingĩ iria ciumaga ũkĩrĩ. Nĩ gũka kũretere arimi esangu kumera ũhoro wa mbũkũ atĩ marĩithie mbũkũ na kugathĩrĩria show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengia wa monanio ona ciĩgiĩ tĩri wa o mũmera nĩ gũthomithanagio arĩa mekwĩyumĩrĩtie makiuga bata wa monanio ta maya. Ndabata gũthoma ũhoro wa tĩri ũrĩa mwega, ningĩbota kũbanda melon ciakwa nĩgetha indetere income na nakena mũno tondũ nĩ nguongerera maketha makwa. Na twathomithia mĩthemba yothe ya fertilizer nginya ĩno ĩngĩ twĩkagĩra tũmĩtaga foria ũrĩa mbagĩrĩire kũmĩkagĩra nĩguo kwaga akorwo akiuma maketha mengi. Rĩciria rĩa monanio maya rĩathugundirwo nĩ gĩkundi kĩa arĩmi o kuuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Manyatta arĩa meyũmbire mĩaka mĩthiangu na matabanagia o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.